Kũringana na ũthuthuria wa Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, namba ya andũ arĩa magũmagĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria ĩrarũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 6% gũkũ muoroto wa thirikari arĩ kũhukia mũrimũ ũyũ gũkinyĩria mwaka wa 2030. Kaunti-inĩ ya Kilifi, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ ĩtabanĩtie kambĩini ya gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩgita mũrimũ ũyũ, na makĩria ma andũ 200,000 makagunĩka na neti cia kwĩgita rwagĩ. Tabarĩra ĩno ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ĩno Mary Mũriũki, akiuga thirikari nĩ ĩkĩrĩire tabarĩra cia gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. In the country right now, the prevalence of malaria is about 6%. But there's also what you can do at the household to ensure that you prevent malaria. And one of the ways is clearing the bushes, draining the water logged around your households, and of course sleeping under the net. Therefore, we are looking forward to elimination of malaria by the year 2030, and we are very keen to ensure that the masses continue benefiting from the education that we are teaching them. Oho nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ĩrorereirie tabarĩra ĩno kũrĩ kaunti itanyihĩire 22 kũrĩa andũ makĩria ma milioni 25 makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, kũrĩa orĩtie mũingĩ kũhũthĩra neti ici ũrĩa kwagĩrĩire. Tafadhali, neti ni ya kuwekelea juu ya kitanda na wewe unalala ndani yake na mbu nje. Neti isiende ikapande ikafungiwe mimea kule kwa mshamba. Munini wa gavana wa Kilifi Flora Chibule nĩ anyitĩte mbaru ndeto ĩno, akiuga andũ matanyihĩire milioni 1 kaunti-inĩ ĩno nĩ mekũgunĩka, makĩria arĩa maikaraga kũrĩa kwarahaga maĩ na hũrũrũka-inĩ cia iria. Janga hili la malaria tunaweza kulizuia. Tuko katika kuzuia ueneaji wa ugonjwa ama virusi vinavyoleta malaria, na hii neti itasaidia 50%. Kwa hivyo tu ni wito wangu kuambia wanakilifi wote, haswa wale ambao wanaketi maeneo ambao kuna ziwa ama mahali ambapo pamenyesha mvua kali, alafu kuna maji yameketi, ya kwamba tusaidiane. Neti kweli inatusaidia, lakini pia kuna masuala ya mazingira ambayo lazima tuyachukulie kipaumbele. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.